Kanju ya mangabana nĩ ĩkaĩte na kuga ĩrorete kũhara ikinya rĩa thirikari nene kwaga kurekereria kigiina kuri thirikari cia matũra ũndũ ũrĩa uhotometie uruti wira na tabarira cia uthii wa nambere. Muikariri giti wa Kanju ĩno Martin Wambora oigĩte kaunti itirĩ iramũkĩra makĩria ma ciringi mbirioni 75 rĩrĩ matigĩtie mĩeri 3 tu kũrĩkia mwaka wa kigiina. The total fund owed to counties as of today is a colossal amount of 75.77 billion. Wambora nĩ ongereire atĩ ndũgamano ĩngĩ gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra nĩ ũgai wa mbeca cia tabarira cia uthii wa nambere iria citarekereirio kwa ihinda iraya nĩ gwĩkururia harĩ kũhĩtũkio kwa watho ũciĩgiĩ. 4 months to the end of the financial year, counties are yet to access conditional grants due to the delay of the passage of the county government grant bill. The council is disappointed that the mediation process has not commenced despite the constitution of the mediation committee. Kanju ĩno ningĩ nĩ rutĩte mũkana atĩ wagi wa irio wahota kuongerereka nĩ thogora wa igũrũ wa bataraitha ũndũ ũrĩa morĩtie ũrũmbũiyo na njĩra ya gũikũrũkia igoti. We note with concern that in the last 1 month, the fertilizer prices in Kenya have skyrocketed, with a 50 kg bag currently retailing at over Kenya shillings 7,000. We propose that the ministry exempt fertilizer products from VAT and import duties and subsidize farm inputs by 50% in order to lower the prices. This is the only immediate and short-term solution to the ongoing problems in the sector. Kwa ihinda rĩrĩ andũ mirioni 3 nĩo makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu na namba ĩno no yambatĩre ikinya rĩngĩaga gũtacũkio na mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgathĩkwo ya kũhũrana na ng'aragu. Currently, over 3.1 million people are food insecure in 24 counties, with over 360,000 people in emergency phase. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.